na nĩ wega tuge thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria hanini ũhoro wa ciana citũ, mũno makĩria ũhoro wa grade 10. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũtuĩkaga kana warĩ mũũgĩ mũno, andũ arĩa mekĩte kĩndũ gĩtagwo psychology of education, etagwo Jean Piaget. Jean Piaget nĩ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja, no ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wanathoma ũhoro wa mwana na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa athomaga ũhoro wa mwana, na in fact maũgĩ make nĩ mahũthagĩrwo mũno thĩinĩ wa gĩthomo, mũthuri ũyũ wetagwo Jean Piaget nĩonire atĩ mwana atangĩkorwo akinyĩtie mĩaka 3 ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo sensory motor. Sensory motor nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndahotaga kũmenya ũndũ, no gũthiĩ athiaga na maũndũ maingĩ ndangĩhota kuelewa. In fact mwana ũcio ona ndangĩhota kũmenya mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, na no nyende ũkarora mwana wothe ũngĩmũnengere kĩratũ kĩa ũrĩo na kĩa ũmotho, mwana ndamenyaga nĩ kĩrĩkũ, tondũ hakiri ciake ikinyĩte hau. Nĩ raithi mũno nengere mwana kĩratũ ũmwĩkĩre ũrĩo na ũmotho, we wone agerekĩra ũmotho mwena wa ũrĩo. Nĩ njũĩ wanona ũguo. Nĩ aroririe atĩ kĩona mwana ũtakinyĩtie mĩaka 6, 7, 6, 7 no kageria kũrora mwana ona angĩkorwo arĩ mũũgĩ atĩa, ndahotaga kũmenya ona numbers wega, ndahotaga kũmenya numbers, na gũtirĩ mwana thĩinĩ wa thĩ ũkahota. Tarĩ mwana ũngĩmũtarĩra nĩ tuge woe raini ĩmwe nũngarũ, woe raini ĩmwe nũngarũ ũige nyota 5, na no nyende ogerie na waku ũngũ ndakinyĩtie mĩaka 5, na nĩ athomaga ona kũrĩa athomagĩra, ũige nyota 5, 1 2 3 4 5 raini ĩmwe, icio ingĩ ũcitaganũre ũige nyota 5, 1 2 3 4 5 raini ndaihu. Ĩra mwana waku atare, nĩ agũtara na hote 1 2 3 4 5, yes. Ici ingĩ nĩ agũtara 1 2 3 4 5, yes. Mũrie nĩ irĩkũ nyingĩ. Ici raini-inĩ ndaihu nĩ cia kuga nyingĩ. Mwana orona angĩkorwo arĩkũ atakinyĩtie mĩaka 6, mĩaka 7. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Piaget wakorirwo akiuma na ndeto ĩno, na nĩkĩo gĩtũmi mabũrũri maingĩ tondũ nĩ moĩ ũguo, mwana ũtakinyĩtie mĩaka 7 ndangĩthiĩ thukuru. No nawe ũngĩgatwara mwana waku mbere ya mĩaka 6, 7 thukuru, ciana icio nĩcio wonaga nĩ arĩkia, nĩ aratiga wĩra agathiĩ ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ athumbũrirwo meciria hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ nginyanĩru. Mwana nake wa kuma mĩaka ũtakinyĩtie mĩaka 12, wa kuma mĩaka 11 gũcoka na thutha, kĩndũ gĩtagwo volume ndahotaga digest. By the way, mwana wothe ndahotaga maũndũ maya maritũ. Ta nĩ ũgeka ũguo wĩte ciana tarĩ ũtarĩ birthday, ũige ngirathi kamwe karaihu biũ gaceke, ĩrĩa ĩngĩ ndungu ũguo nĩ tuge ngo nĩ ciana 5 itaiganaine. Woe gĩkombe na nĩ marona ũratahia juice ĩiganaine ĩiyũrĩte gĩkombe, ũgĩkagĩra ciana 5 itakinyĩtie mĩaka 12, kana ciana 10 kana iria ciothe, ũciĩre cio iria ikwenda, ciothe igũtengerera ĩno ĩroneka igũrũ, tondũ mareciria nĩyo nyingĩ. Mwana ndangĩhota digest maũndũ abstract, maũndũ ta volume. No hakinyia mĩaka 12, hau nĩho ahotaga maũndũ mothe. Na ici nĩcio ciana citũ iria irĩ thĩinĩ wa mathukuru marĩa tũreta grade 10. No rĩu mwana ũyũ no ethomere, anyite ibuku ethomere, na hote nginya gũkorwo agĩka application cia kĩrĩa arathoma. Tũkiuga ũguo rĩ, ciana ici itirĩ iratwarirwo mabuku ma biology, mabuku ma physics, mabuku ma chemistry na mabuku ma computer, na mothe maracabithio nĩ thirikari. Rĩu rĩ, nĩ atĩa tũreka? Nĩ atĩa tũreka twĩta bũrũri? Njũrie rĩngĩ, na rĩkorwo tweciria na twĩcirie kerĩ. Good morning. Shesheni hakuhĩ nawe.